One nitwacokereria na tutanathie kwi mohoro tondu mucoki ni gukorwo agicokari ndina ndeka ta 10 uguo na ndenda tutiri hendereti no tuma nayo tucoke twarikia mohoro nitugucokereria tuhutie kidogo cigi maundu ma BBI tondu na mone makihiuhite muno makiria ngwenda gutiri hendereti no kuria kiuria kimwe niki giacenjirie Ndindi niki giacenjirie tondu hindi nge mwaka ta wa 2017 uguo ona miaka iri ndithirite ri mwaturaga uria muri hamwe uria maundu memega na mugathekerera nginya andu aria mari mwona uria ungi makihorwo na tear gas kana ko goda ukuririkania ukiuga tukwenda benevolent dictator maundu ma muthemba ucio niki giacenjirie niki gicenjetie maundu maingi ni macenjetie muno makiria bururi-ini na itanathi hau tondu gacure ni nderetwo gikanitha ni ngwenda kwira wakiri pole no ndio akumwita kamundu tondu ti wega gwita mundu kiugo kia muthemba ucio ndungiuma haha utaugite pole wakiri tukaga debate ino na rimwe mundu ni akihiukagirwo no ni wega mundu agagitikira hitia no love lost na ningucoka njuge maundu maingi ni macenjetie gacuri wa mbere ni wakimenya twari na brothers mekagira shati cia white kaundu gothe ga thirikari gagikuo tukamona tugakena muno tukona bururi wi hamwe na tungira andu a Kenya maundu mari uria mari no tukorwo tukihenania maundu matiri uria mari ni macenjetie muno na muno makiria kuma riria twageire handshake na tondu tugire ni tucitururaga uriire handshake ino nie ngimiona na mawoni makwa ni njega ni ahoreririe ngui no ningi mwena ungi ni njoru tondu andu aria nini nyonaga mari na kamubango ga gisiasa ngona nie hakwa mugathe Uhuru wa Kenyatta ni ndaga ngui horere na bururi uthie na mbere ahote kuruta wira no riu andu aria hario ni monete hau hangi hiha 2022 na ngwiciria maundu macio kunyitana ni maikaraga kunyitana atio eho ni undu wa bururi na kunyitana atio eho ni undu wa siasa nikio na mugathe president agiturehe hamwe ari angi nao maratuikia nja na magatuikia kuraihu no ningiri no anjuri horo wa tear gas tondu ni ndimenyite pio muthenya wa Friday na no andirikania he hindi twari andu oru muno twari thigari cia Jubilee na guthekerera NASA muno hindi yo na guthekerera NASA tukiugaga ni mahoro na tear gas no atia na ni hakwa guti undu cenjetie ira turanyuire tear gas tukiuga watho rumirirwo court order yauma tafadhali rumirira tondu aiko mutikurumirira eno ona court order ya mutumia wa Ndigwa uri uratunywo mugunda kuria macinani onayo iritwaragirwo mundu akaugarire ni iratathi na gutire bururi gacuri uthiaga na mbere na njira iyo na ni ukuririkana chapter ya mbere yo tongoria kifungo kia mbere kia umenyo ni kwamba ni kindu gitagwo obedience obedience na ikuyo ni gutia maundu mothe kuma twi nathari mbere ya guthie nginya nathari kindu kiria twathomithio ni muciari mbere ni gutia tondu wakia gutia na wathie mwarimu akura 1+1 ni 2 ndugatio kamwiraga ca mwarimu ni 4 na niyo rage gutwarithia koguo thina wakwa ni nyonaga hine hau handshake waingirire ni undu wa gukona conflicting interest na muno makiria hakwa ngona twacokete hindi ya 1978 hingo ciothe president akiuma ni gukoragwo na andu mararora arauma atia na namba igiri hingo ciothe mundu aikarire giti nginya nie njikarire kia ubunge wa Kiharu nginya gavana uria uikarire andu aria magutindikagiriria muno wike maundu ni andu aria marateithika directly hariwe mundu uramenya ni akuhuragira thimu hihi ukamukwamura handu na andu acio kaingi ni hihi turona ni hakwa ngeciria makihitithia mugathe makimwira gaca uria munini muno ni uguthie na mbere we mwene agoka kamakararia magathie na mbere koguo ni hakwa niguo ndirona maundu wakini kigiacenjirie kire giacenjirie mundu agitwa Gacuri na no nginya twire Kenya ni uhoro wa ma ni ati kwina mundu witagwa deputy president anjirie ku behave taka ena entitlement ya presidency kwina mundu wambiririe witagwa deputy president na gikundi giake kia Mheshimiwa Ndindi Nyoro na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua mesiragia ati no nginya deputy president aritwika president by hook or crook maturingagiriria deputy president anda ya Asiburu magitwiraga ati ni kweranirwo ciraniro nginya mundu agwitwa Mheshimiwa mundu agwitwa Kĩũnjũrĩ Nyenyeria kweria uboro wa ngige iria irathumbura andu akeraga andu ati ni kwagire na covenant ati na tungi break covenant ino ni gukora na consequences twambiririe bare ni ambirie gutubura hindi ira meciririe ati mundu agwitwa handshake okire nigetha arigiririe mundu agwitwa deputy president agatuike president nikio na atiriri nginya andu maritio uboro wa BBI deputy president umwe na mitikirite
Mheshimiwa Ndindi Nyoro makamitikira, Mheshimiwa Kanini Kega makamitikira na aria angi makamitikira, no marona ati yo ni iratuika impediment. Nikio raigua mundu gitu Alice Wahome akiuga atiriri ati Raila ni atuikire a political mercenary. Ati political mercenary ni kuga ati okire nigetha agaukania Jubilee ogurona Mheshimiwa Ndindi Nyoro akiuga. Ngauga gatiriri aikorwo kuma kiambiria Jubilee ari nyumba imwe, aikorwo ni macirite makathitha bari imwe nginyeno nginyaria makarikia gutiagirwo gukorwo kwina mundu ungi roka gatagati atuike ati no aratuika nwe kigwatia. The problem is Jubilee yathondekirwe na agenda, mundu ena agenda ya 2022 in his mind. Okay. Na nikio rona ri tondu agenda ya 2022 irokora ya muno na kwina maundu mangi mekora magikika in between. Jubilee ni remete ni gukora kigwithania, Jubilee ni gukue akwire tene. Nikio rona Mheshimiwa Ndindi Nyoro akiuga ati muthenya wa muthi ati thirikari ni era mabura na tear gas, ati thirikari ni thirikari brutal, ati thirikari ni rarega kuombe court orders. Ngoragia atiriri thirikari no muratwira boro wayo ni thirikari iri ko aikorote thirikari ya mugathe Uhuru wa Kenyatta muramenithia. Okay. Ashuri na ihenya maundu ni macenjetie na hata uyu aya matirimetikira ati maundu ni macenjetie tondu muiko ni auga Kamau mweru ni airaga hari Kamau ari mweru akeira turanyitana wa keri mathome kabuku no ni endete muno na ndimwete gitio buku yathondeketwo ni Chinua Achebe 1960 ira no longer artist rugano rwa Okonkwo na ndeto cia Britain no horo wa ihaki na maundu macio mothe mathome nigetha mamenye no mwisho biu ri ndenda kutuko muhengerekano na ndimwire ndeto citiathukire na handshake ndeto ciathukite mbere handshake yokire guka kunyitanyitirira maundu tondu tuma State House riria president atwirire tutigane na ndeto cia uteti aya makiaga gutiga uteti magithie na mbere nita ngerekano ya naihenya muno muthuri aikie mutimia nere mutimia maundu maya na maya na maya ni motu kubatara gukorwo nago guku mucie we mutimia urehe kiongo muthe kiriekaga ni athiaga kagira mutimia ungi akarehe ungikorwo uri mutimia wa mbere mugi ona mutimia uyu wake ri agiuka we no we mutimia ngatha koguo maundu maku no na ni ureheagwo gitio kia mutimia wa mbere no ungitua nyakanga huthire kiuka takau tondu kiuo ungitua nyakanga muthuri no akuhikania na nginya ora mutimia ucio munini ri niwe guka na oe nginya nafasi yaku koguo wina choice ya riria mutimia ucio arehwo ri ungikorwo ri mundu mugi we ona ni wore muonagia thegi citu yude na guku turi magana guku kuria ni kututhia kuhanda mieu no ungimurega mutheno akuhikania na finally ona wahota gwikora uri nja atirire Kanini heka undu uga ati Kamau mweru ni airaga na nikiu ni Kamau uri kuyu mweru wairire ni deputy president ndigwenda kuga ni ndakwira ati ndu muyu kwaragia na thimo njuge Kamau mweru ri yairaga dedo thimure thimo ya Kanini atirire gacuri ni ma mutimia mukuru no areherwo mutimia munini no mutimia ucio munini ri ndagikana iheci na nderu ciuria indo cia ciana iria ciatũraga mũciĩ ũcio na ciana icio ciumagario ciana cia tũkenge tu no tũrege na tuge tũtikuma kwa baba witũ koguo tũrauga atĩ history nĩ kĩndũ very important history andũ nĩmendaga kwĩriganĩria ithuĩ nĩ twaugĩte atĩ ngeithi cioka mũndũ wanarũmwo nĩ nyamũ njirũ rĩ ona akamũkwa kora Raila ũyũ no ũrĩa tũĩ history yake ya gũtharia kũrĩa guothe anathiĩ rĩ ĩho athire ithe akĩamba agĩthũkia thirikari ya Jomo agĩũka akĩgarũra thirikari ya Moi 1982 agĩũka agĩthũkia Ford Kenya wa Marwa ya gĩtĩ agĩũka agĩthũkia thirikari ya Moi wa Kibaki athiĩte ũguo nĩ twaugĩte ũka Jubilee no akũrehe mbara na no twaugĩte mũndũ ũyũ oka rĩ ndakambe kũingĩrio bedroom ambe ikare farada twambe tũmũrore agĩũka akĩingĩra bedroom akĩarũra macuka agĩũka agĩkoma ũrĩrĩ wa mutimia agĩũka niwe ũigaga kũu rĩu rĩ nyũmba ĩyo ĩratuĩka ĩ Mombasa rĩ turauga okorwo nĩ makwenda kũmũheri mamuhe akwa magekua one no erekere ni na ngenda kumuheri mamuhe kuo amahe matiangana hore makwenda nyumba gutiri ndo yugite reke gwira gachuri uhoro urathi na mbere it is history repeating itself before 1978 andu ara mathiurukirie Kenyatta tondu matiendaga gukauma hau ni kiria monaga ri nio magaragia kurugamia Moi makamutesa makamwika atia makamuhura nginya ya mwiri no Ngai ri akirega nake na ni athanire no Moi nake atwikire ate mwaka wa 2013 andu ara mathiurukirie Mwai wa Kibaki ri magaragia kurugamia Uhuru wa Kenyatta mekire mundu wao uria mariathaga andu a Kenya makirega makiuga Uhuru tono yo gwathana ona
andu aria mathirukiirie Uhuru wa Kenyatta ri na angi makoragwo na haha maugaga stop Ruto movement mariaga mbeca gwĩ China ri maraigua atĩ Uhuru no akorwo atarĩ hoi na makorwo na system matarĩ na control na marĩa andu bankrupt matarĩ nginya irio cia kũrĩa makarĩo nĩ mũtwe nĩo marageria manage succession magerie gũthogotha mone kana no marehe project ngwenda kũmera atĩ Gachuri ũhoro wa project Kenya ndũngĩhotekeka project yetagwo Uhuru wa Kenyatta ri yarehetwo nĩ Moi ndarĩ wayo niĩ ndarĩ PA wa Uhuru tũrehetwo nĩ Moi tũgĩtindĩkĩrĩria andũ a Kenya makĩrega niĩ ndarĩ wayo na ndingĩarĩ beneficiary wa thirikari ĩrĩkũ nĩ ndĩrakwĩra rĩrĩa andũ a Kenya maregire rĩ Uhuru wa Kenyatta agĩtĩkĩra andũ a Kenya nĩ marega na akĩiganĩra na akiuga nĩ a concede defeat na akiuga ihinda rĩa Ngai rĩ nĩrĩo rĩagĩrĩire rĩrĩa andũ a Kenya mamũiyũkirie na makĩmwenda rĩ makĩmũnengera gĩtĩ noguo nĩguo gũthiaga andũ acio mararĩ gĩthii rĩ marabangaga line up rĩ mũtumia na haha gavana wake gwĩtwo Igũrũ tau ndĩrarĩ gwake kũndũ gwĩtagwo Gatũgũra ngithiĩte kuona mwarimu wĩtagwo kana wa Ndũmbĩ nĩ ũmwe wa principal wakwa gũtirĩ bara asa bara ĩyo rĩ ĩno twari cia Kĩrĩnyaga we Kenya mbe ngwĩre bara ĩyo rĩ nĩ ndĩracaririe njĩra tũraka mũtumia ũcio rĩ ena gũkũ gĩthii barabara Kĩrĩnyaga nĩ irakwa project icio irabangwo reke ngwĩre project icio irabangwo reke mabange project mabange marĩkia rĩ arenda kũgĩa na notion atĩrĩrĩ atĩ kwĩna project irabangwo nĩ mũndũ there is no project andũ marauga atĩrĩrĩ marenda mathira mfumo wa demokrasia na demokrasia ĩno nĩyo handshake yokire makirete kĩndũ gĩgwĩtwo BBI na BBI ĩno marerwo atĩrĩrĩ thiĩi mũgathome BBI nĩgetha mũmĩtaũkĩrwo mwamĩenda mũmĩhĩtũkie mwaga kũmĩenda itwaga kũmĩhĩtũkia na nĩkĩo ũronire mũcemanio ũrĩa marakarĩtie mũno kwa Gĩthii mũcemanio wa Gĩthii ũtirarĩ wa kubanga project na project ĩyo ndĩreciria maragĩa na fixation of their mind tondũ mareciria kwĩna project ĩngĩ ĩroka kũbingĩrĩria mũndũ wao ndakanatuĩke president kĩu nĩkĩo gĩkuĩte mbũri tatha atĩrĩrĩ reke kendĩke mwecimu wao ngauga atĩrĩrĩ nĩ atige kũmisrepresent atĩ kwĩna project ĩrekwa muthenya wa Friday kĩrĩa gĩekĩkire ni launching ya andu mecirie na ma discuss na ma debate kĩndũ gĩtwa BBI ona mũkenya marauga no megũka ũngĩrora thaa yaku rĩ ĩranjĩtũkĩtie ndagĩka ta ithano ũguo tũthomerwo mohoro kĩrĩa ndenda rĩ kanini na mũndũ ũgwĩtwo wakiri nĩ gũtahia ndeto ya the next phase nĩ tũracokereria twarĩrĩria cia BBI tondũ ona icio ciũhĩte mũno makĩria rĩu ndona mũcoki arĩ mwena ũrĩa ũngĩ mucoki ndiũ kana mohoro nĩ ũkĩharĩrĩirie kana ũkĩreke ngĩthiĩ na mbere no ndona nĩ wĩharĩirie wega tuhe mohoro ona warĩkia rĩ ũcoke ũgĩtũcokerie mwaro tũkĩigĩrĩre metha-inĩ ici cia BBI.